Adu by the way ni mararia riu akora katuka hatukari horo angano cia ndu mararia tondu they are pressing. Yes. Ni pressing. Mutumia irigite kwandika na akauga kiria kaundu kairigite kumukora recently guciarwo weri guciarwo aciarirwo mieneno ya Eastlands. Yes. Nuona Eastlands nikuo be aciarirwo arike guciarirwo ku agagikurira ku na agagicoka agituika ati ona tutakugimarira riu ku area yo agagicoka riu no akimenya riu miaka ya ukigimara na ndui koguo ni arathondeka ma girlfriends kana ma boyfriends yoro ku ndio kuona. Yes. Then agicoka akihika ari kuika kuraihu eko iri ciana agikuyu. Yes. Ana muthuri mwaga maikaranĩtie we kahinda ndio kuona kahinda. Yes. Na akauga mwaka-ini uyu rathirire ri he kaundu strange muno ka hapenire tondu he kundu mathia na atumia no amenya riu atumia ni makomboraga ki mabokomboraga matakaya na magikombora makomborete bathi no bathi ici cietagwo kiria ici ciana githindu waciona ta ici ragarurukira barabara gatagati ndameona taijio. Yes. No magukombora wanyita. Yes. Makombora na magakira na atiriri tha igiriri cia rucini ri wanyita. Tha igiri cia rucini in fact bathira makomborete ri umwe wa atumia aria mathiaga ri ni yao ni amurume tutikuga ni amurume reke tuge ni yao haha ndu no kone marathikiriria no athondeka haka maguta ni sawa ni yao akatuge ni yao nio makomborete ni ya umwe wa atumia acio ni yao ndio kuona. Yes. So rira makomborire ngari na ndigikuaga ruti iyo nona ti ngari ya ruti iriku iyo na niwe rira gwa itukire bathi ni gwikomboro we ngweci ake front na akiuga atiriri nie ndiki bathi ni ndi bathi kana ndi handu nje tungiruta ki tungiruta bathi na ndio ni tukwaria wega ni tukomborithio wega ni tukomborithio wega ucio ndangiturugirira. Exactly. Yes. That's exactly what happened. Na magikira na riu tondu turakiuma uku Saturday ri ithaa ria tha igiri ri bathi gakorwo haha na bathi tondu gakorwo haha ri na ithire kai tugakorwo ha tugakorwo tukinyite wanyita ithaa ria tha igiri ri na no we atumia gethe atumia ko gichonjori gethe atumia ko gicati tarume muno ndo na atumia ni mamenyire horo wa kuhura na ndoso na rita imagine kwa na keep time irokorwo ni arume murathi akocie mwena ni tuthia twetagirira nduri twetagirira nduri ona marakinya kwaja rokorwo ni Saturday oneno yari ya Saturday kwaja thamari arume ya Saturday ni njuru muno ndu iringe mararire kongo mundu akada na inuka wega akaciathire akaciikurukira no arenda guka thiru kuona tha icio murakura ri ni hindi areka atia aramwira reka jetera idaika nini tuginye ngigukinya ndirakinya hindi o thimu ira wa mwita nayo no amukiria wanyita koguo na gicomoka guo ndiracomoka kona ino naguo ndina hurwo bathi thitiguo kiundu kiho men sometimes are very disorganized no atumia makome very organized riu ri bathi ni yoka bathi yoka rire yokire ri na no amenya kabathi gakiri na mutwe ri na agimbo kama kiingirite murango wa ukiingirira ri no drona dereva na no ngiwe hau mbere na tuikagirirwo kabathi kaigagirirwo hau na no ukihingure mwena wa kiria waikanga ugitonyere hau kana utonyere na guku guria gagitonya ndirigite guthii na kabathi kau haya ndio kuona magikana magitonya na makihoithia na makiambiriria ki thavari mambiriria thavari ri gakinya ni gakorire handu akirugamio ni borithi tondu tikaruti ithe ndukuona ndigo nyamu chetagwo TLB tikaruti akiwarugamio ndereva umari mutumia akehana uhoro ri agicuthia mundu ucio akimurora kirigwa atiriri mundu ndanamuona ku na ni ndereva ndanamuona ku mundu uyu wanyita na ndu atumia mutumia ni nyamu akiuria ucio maita meri kana matatu anyita matiriganagirwo muno titarume arume no inirwo rwimbo nigetha kuririkanie no ukumurikana rwimbo rwa kuindeire anyita uyu wari akirora na akiona uyu ni ngania
Anyita. Na magigithie maikerekererio na magithie na makinya kuria mekaga atia mathiaga makinya riu tondu riu ni mauma ri na nginya ndereba ni auma ri marorania maitho guria maroranirie maitho guo ri ona ndereba no okumwita Irene kwerwo atia kawi guku Anyita Irene kwerwo atia Egote na kauru kawi guku inde guku kumbe niwe nie tutikiwira tugithie thabari na ngakauria kati ngirendera wa bathi ndero ya tumia we aikumani na tikira ki dereva ake wa bathi no yo sio no muthuri wa mutumia oria acha dereva ali ale boyfriend ya Irene ya tene me istirad ataiketa gikuyu na iketa gikuyu ndio ti muthuri wa mutumia uria mwereba acha dereva ali le boyfriend ya Irene ya tene ataikete ku gikuyu ataikete gikuyu na me andu acio me story muno nie ta Max ndigera kata ukorwo honyira ngaria ngeria na ex wake ora no ume ukeite ndigera ora no jira bro akisemadia ati ngekati andu araria na ex wake ewe hau no koita makacha kapue eta ukacha kakwita kwatia korania ndio utale ukiorania emboda maruta ina na keta manza imathile bas ario no tolaruta ina ayule kachi gap and eventually they exchange the numbers yes Anyita maki exchange ke numbers they'll talk later yes and the lady has been saying they have been doing that and she's feeling like there is a spark that needs to be lit no ekamwaki gatega kunikeirio kaugererio ekamwaki gakuniki gatia horete bio gatigirwa gatia horire bio kaena gathie gakau wega ekire mahutine tiga kaugererio ndo gaitererio mae wega no gaitererio nene kana gakirwo mura-ini uyu wa mbembe thigo ici kwina uguruki wikuo muru muno liko na nyamu cietagwo makeup akahot ni ukoragwo na ici cia kiria cia the lady that probably you loved so much na wenda kwendete na ni kuhika arahika ni hari nyamu agiuka riu kuhika no mucemanie rimwe tu ria muico nigetha muganire ohoro itagwo bye bye agahot kwina ngomera thiururuka Kenya lekijeta gokoyo eguo njigua kaka mundu nehegwa chance yemwe eguo eri agucagura mundu wendete na mukiurano utekumenya kwina ngoma ikuo njuru piu irorura riu ngikio iki ni maundu ma bangi mothe ri nditiganite namo riu ira-ini iriku ira-ini imagine mundu na arakonfesi tu riu ndirakuria social media riu ni kwaria arakonfesi tu na akera andu ati mamuteithie uria gwika tondu araigua ona conversation iria mararia ri na nginya ndereba ya bathi ri ni araigua tari andu mamenyanite ihinda iraihu muno na he mundu gwitwo ria wacumbainite karwimbo ina gakoria cucu wa watiriri ukicemania na kumuka etagwo kumuku kana kumuka uria mari ndugu no mwina guka tha ici ri ndugu mukizi ndio rikie cucu wao Rosi bore tieso so Rosi is moving very fast. Maundu meiheja irire tarapenya kariria muthemba uriku. This is what is happening nowadays. Na andu maroria ciurio karigwa atiri na iko ni mundu muhiku na bathie na kirire nginya na ciana na muthuri ri. Kiuria kiu by the ni kiuria valid. No. But to her it is. Tondu ni uramugia undu ucio. Ni uramugia. Aroria ni tondu ni uramugia. Na ni arona uria andu guku mareka guku social media matiramaka.
na no akugia anja na njeri arenda ri already we ni ari na nja ke kira arenda ni muhuri arenda kuhurirwo na ithu tukumwira atiriri mathie kuhoria kamwaki kau mena uria ri mena driver ya bathi ri turi mwitaga nyagacu athiri undugi ni taitu engia kugia tondu mostly tukuhorio kahoragio ni gwakaniririo gakanagiririo gwakaniririo muthiaga mukerana muhorie no ni kumbe ni gwakia muthiaga ugakiririo gukayuria mahuti ma mibarindi mundu ni amenye aigituika ati aingi aria by the way aria twakoragwo nao itanaike nyina mbura ati ndiracemania na mundu akanjuri ati tugeciria ati tuhorie kamwaki gatigarite ri kana ati mukachap mukachap ni your ex no eke tuge ati othe makoragwo me ex no ati onacio mathari ex mutie gukachap ya ngiona mugiza mana tikiri thina gukiaria na guki moraria mwira reki ukene horo toira ku moraria mwira reki oru ex ni we mudu mutu kale mwasa mania nake ndwe gugatagate-ini ona wina ex kwa andu mekundikire mirengeti-ini imwe gugatagate-ini na ndwama tu ex gugatagate ndithiko ndirakwira no guko na ini ini talk in fact let me tell you murimo wa mucoka gikuwa igite niguo ria mundu niguo riaga mundu by the way kwambiriria ati kuriukia tu maundu tuthari na kuria kwi andu katawa gukuona guo thie ta ngari njeru ona riu umuthi uyu ona riu umuthi uyu na mundu ageria kumuria kaundu kamuria kari kio kwendaga akwira ndu no ukenda ukiragia nikio uragitua ati ndungjui ndu ndona hitukanio ro uguo ukamwira ni ndakuwi no riu ndirakumenya wega to ukiuria gukiuragia atiri ona kwanza ko ndakomba kurete ngani aturaga ku kwanja ai riu mokagira raini iyo endo ndakomba kumenya ati ambage gukuhutiria either andu anyu kana arata mokagira raini iyo moro ni akwenda menye we menye tondu uguteinyanya ukinyirite inya na orare by the way thiko icio na kwina gatirendi keho no gaikie ritho muno anake meiguite ni maraikara uguo ukona mundu aikarite oro uguo ndarahikania ari o hau no uramuona na kabeive hiare ni there no ari o hau ukamuria muriu na riu gikinyirie miaka ya kuikania 38 ureciria atia agora Kenya mbeje jethe tuindo muthuri ugucoka uthie ku gatani ati ugeria ati gwiciria uhoro wa rucio how kana uhoro wa ira how ndutigane na uhoro wa ira muthuri niria hituke no riganirwo ni uhoro ucio kwa entertain andu acio by the way macoka ukari ukambia kuririkana ukona ati kamutariikanitie wega kana ugacoka no karirikana wega niki agwikire nigetha mutuke no mwage decision iyo ya gutigana no ende riu tha ciarenda gutua ni wariganirwo tondu nawe wa mona wa thuka mutwe exactly anona ukaigua mundu akwira agatheka thiko ukaigua akwira ati kingi gitwakorwo na 2012 na agatheka turathire turacemania nakio handu reke ngwe wona ura kiagerire giki kwanza ndirakorire niwe thiko icio ko niwe akwari munene kuria kwa ibande akwire riathiite kuriniu kibande njoe giki kieru katurite wira tiga no ro akoriniu ibande